ya Kenya. Mkilipa ushuru, nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya, I will answer. Ruto guteterithia ni hotorete kuhukia ugumania akirutira mukana aruti wira wa muingi. Aikaria matura ma Ngorogo, Gacuge na Kairi Gatundu kuga matura mao ni ma thayu thengia ya kuragwo kwa andu ana kiumia giki. Haria hothe ugikorwo gitwirorera hwaini wa umuthe tugacokeria ngatho cia mwanya ni gutwihoka na kunyitanira na ithe twigutariria maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro hwaini umuthe kuri tariki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ngijita Kate Muthoni Mumemerekia witu na njira cikwetagwo Stanley Kinyanjui ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngikuria unyitanire na ithuĩ tukumenyithie uria bururi watinda. Na riu tukiambiriria mohoro maitu mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite miaka 10 ya wathani wa thirikari cia matura no hotete kurehe maundu ma uthii wa na mbere maria hihi thirikari nene itangiahotire gukinyaniria. Akiaria hindi ya kigomano gya thirikari cia matura tauni-ini ya Eldoret, Raila oretie thirikari nene ikirire hari uheani wa kigina kuri thirikari ici ihinda-ini riria riagiriire niguo gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere matura-ini. Masewadia wa Muriithi ni oratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Minister Right Honorable Raila Odinga akiariria atongoria aria mekinyetie thiko ya keri kigomano-ini kia thirikari cia matura tauni-ini ya Eldoret, mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite ona gutwika makinya maria matacukitio ni thirikari cia matura miaka 10 mibituku ni undu wa gukungwiro waya gukorwo ni undu thirikari nene itangiabutire gukinyaniria. 10 years into devolution, Kenya is a much transformed landscape with an amazing opportunity for rural economic revival and transformation. There is now economic life in rural areas. Some previously dead towns and market centers are beaming with the life after devolution. Raila augite thirikari nene ikoretwo na mwiyendo amu ona thenge wa ministry imwe gukorwo rungu rwa thirikari cia matura thirikari nene noyo ikoragwo na uge munene na ni undu wa uguo muingi ukaga gukinyirwo ni utungata igana kwa igana. More worrying is the continuing duplication of functions. More money continues to be spent at Afya House, Kilimo House and Maji House in Nairobi for the roles that are devolved. Ona gukiri uguo Raila augite ona bururi ugikunguyagira ubotani wothi wa nambere wa wathani wa thirikari cia matura ni kuri maundu makorogo magicokia wathani uyu na thutha gatagata-ini kamo ari ugai wa kigina kuma kuri thirikari nene amu gitikinyagira thirikari ici ibinda-ini riria riagiriire. Funding remains inadequate and its flow uneven and unpredictable. The controller of budget and central bank need to relook at the law. The County Allocation of Revenue Act, CARA, contains a disbursement schedule. Niguo kwambatiria ikero cia muturire kuri a Kenya kanjo ya magavana kugerera muikariri giti Anne Waiguru yugite no nginya thirikari nene irutithanie wira na thirikari cia matura. And as we continue to implement devolution, both levels of government need to continue consulting, collaborating, coordinating, and cooperating in the performance of our respective functions as assigned by the Constitution. Kigomano giki gikarika muthenya wa Jumaa gikibingo ni munini wa President Rigathi Gachagua. Ngeribotera Inooro TV njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Former Prime Minister Thank you Masi ni ripoti ona turi o ripoti-ini icio mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio 1 Kenya Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ a mwahu ucio ni mokĩrĩire mĩario ya barothi wa America Meg Whitman makienda atige kuingĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa Kenya.
Akiaria hindi ya kigomano kia magavana mwena wa Eldoret, Meg Whitman araugire githurano kia mwaka muhituku nikio kiari na umana waragania gatagati ka ithurano iria ciothe cianatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Gathoni wa Njihia. Muthenya umwe thutha wa barothi wa Amerika Meg Whitman kurekereria miario ĩgiĩ ithurano cia mwaka muhituku, mwaho wa Azimio ũtongoretio nĩ Raila Odinga ũmũkĩrĩire na njĩra nene tondũ mamwe ma maũndũ marĩa mwaho ũyũ ũkoretwo ũgĩtetia nĩ moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. Odinga orĩtie Meg atige kũingĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa Kenya tondũ mathĩna marĩa marĩ kuo matirabatara mũgeni gũka kũmatuithania. Leave Kenyans alone. If Mandamano can lead to a dialogue between Ichungwa and Kalonzo, everything is good with Mandamano. Tell the Rogue Ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. Nake seneta wa Kitui Enoch Wambua atongoretie mwaho ũngĩ wa Azimio gũkania Meg Whitman kũingĩrĩra maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũragerera tondũ kũringana nao ndataũkĩtwo wega ũriku wamo. And we can only hope that these unfortunate remarks were personal and were inspired by the envoy's base corporate instincts of pleasing the buyer to close a deal. Marauga miario ya Meg ironania mũndũ ũrageria kwĩyendererithia kũrĩ President William Ruto nĩguo magĩe na thirĩto ya ũguni kĩũmbe. Felt hurt when the US ambassador is dancing and praising democracy in Kenya when such rights are being criminalized and described as destruction of property and rioting and what all sorts of descriptions which just prove that the current regime is actually slowly taking this country into a dictatorship. Meg ũrĩa ũraririe hĩndĩ ya kĩgomano kĩa magavana araugire mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũthingi wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengio Gathoni wa Njihia nĩ riboti ĩyo, na rĩu tũkĩmũrĩka riboti ya kĩeha nginyagia rĩu andũ 8 nĩ makuĩte njũragano-inĩ cia ndũrĩrĩ kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa ndũrĩrĩ ici ikoretwo ikĩũrania wenji wa mahiga ma goro, wenji wa mahiga ma gwaka ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda. Rĩu kaunti ya Garissa nĩ ĩrũgamĩtie wenji wa mahiga maya o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda o nginyagia rĩrĩa kĩhonia gĩgacario. Karo Kinyugwa Mwaura niwe wĩna riboti ĩno. Nginyagia rĩu andũ 8 nĩ makuĩte njũkanĩrĩro-inĩ cia kĩndũrĩrĩ mwena wa Kunaso kaunti-inĩ ya Garissa rĩu itu rĩa hahũ rĩkĩgũmĩra aikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ndũrĩrĩ ici cirorania wenji wa mahiga ma goro, wenji wa mahiga ma gwaka o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda. Gavana wa kaunti ya Garissa nĩ agĩte na gĩikaro na honge cia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka njũragano ici kuria marũgamĩtie wenji wa mahiga maya o ũndũ ũmwe na ũgai wa mĩgũnda kwa ihinda o nginyagia kĩhonia gĩcario. That we are putting a complete stop to gypsum mining. With effect from this Monday coming, we are not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge. Because gypsum has been pointed out as one of those aspects that's contributing heavily to this mayhem in the county. Thirikari nĩ gũtunyũkithia mĩcinga aikari arĩa mamĩgwatĩire mũgarũ na watho o ũndũ ũmwe na kwambĩka birigiceni cia kũhĩtana na ekinaĩ. That there will be complete disarmament. It has been mentioned that there are a lot of illegal firearms in this county.
And that is a huge worry and concern for us. The criminal elements that were involved in the heinous act yesterday, the security operators are under firm instructions to ensure that the concerned persons or criminals are brought to book. Ceceni igĩrĩ cia borithi nĩ cigwakwo gĩcigo-inĩ gĩa Kunaso nĩguo gũteithia kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Tukiuma Garissa na riboti ĩyo ya Karo, rĩu tũingĩre kaunti-inĩ ya Kiambu. President William Ruto augĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhukia ungumania na gũthinga mĩanya ya wanangi na ũici wa indo cia mũingĩ. President arutĩte kĩĩranĩro gĩkĩ igongona rĩa kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa cathedral ya kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South thutha wa mũthikabu Charles Muturi kumwĩra atĩ Akenya na makĩritũhĩrwo nĩ thogora wa magoti matirĩ na thĩna wa kũmaruta gwakorwo na ciĩranĩro irũmĩrĩirwo nĩ ciĩko cia atĩ mbeca ciao itigũkorwo ikĩhũthĩrwo ũru. Waweru wa Nyambura auma thabarĩ-inĩ ĩyo ya president mwena ũcio wa Kiambu, na ino haha nĩ riboti yake. Igongona-inĩ rĩa kwarĩra mũthingi wa cathedral ya kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ kaunti ya Kiambu, nĩho mũthikabu Charles Muturi arĩire ndereti ya ũrĩhi wa magoti rĩrĩ mongereirwo nĩ ũtongoria wa President William Ruto, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũritũ ũrĩa Akenya marĩ naguo nĩ gũtitikwo mũrigo wa magoti macoke makarĩkĩrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. All that we want to see is the degree and the level of corruption going down, so that when we give these taxes, we shall receive clean water, we shall get good education, we shall get housing, we shall get health. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba, na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Wabadilike ama wahame Kenya. Akĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ ya Kiambu, President anyitĩrĩire atĩ mĩtaratara ya gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra, ũndũ ũmwe na kũhoroheria Akenya thogora wa mũtũrĩre na gũthondeka mawĩra nĩ hĩndĩ ĩnyitithĩtio ũrugarĩ. Tuko na raw material ya kutosha kupanua viwanda zetu, ipatikane ajira ya hawa vijana, tupanue biashara zetu, tuongeze mali, tupunguze umaskini. Hatutaagiza mali ambayo inatoka nje, itatengenezwa na Wakenya hapa nyumbani. In fact, when I was last year, watu walikuwa na roho zaidi kushinda leo. Rais amekuja hapa, kwa nini hamuna ile roho ya ndani? And you'll find shida ya hawa watu wote ni ground, ni kubaya. Hela imekosekana. President anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩ mathabu-inĩ ma thirikari makĩria ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma iria ciambĩrĩirio nĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta nginya iria ciendekithĩtio kahinda-inĩ gaka, itemi-inĩ rĩa gũcokeria gĩtarũ gĩkĩ guoko nĩ kwĩhanda nake gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Mũndũ arũgama njĩra-inĩ ya maendeleo niĩ njugĩte nĩ niĩ ngũtongoria kũhĩtũka nawe, ndũkarũgamie maendeleo. Thoko nĩ gwakwo ĩgũkorwo story ithano, nĩ gũkũ Mwĩting'ang'a, ĩngĩ Ndumberi na ĩngĩ gũkũ Kiambu. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũrenda? Ndarũgamire haha ngĩmwĩra mwatũthura tũkaruta ciana njohi-inĩ tũcicokie nyũmba. Anarenda kwĩra president na ndĩmwĩrĩte maingĩ ati sasa style ya kumwaga pombe sio style tena, ni vijana wapate kazi na hawataingia kwa hizo nyumba tena. Mĩario ya ũiguano ĩgĩthiaga na mbere ĩgĩtongorio nĩ Kimani Ichung'wa na Kalonzo Musyoka, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ no mathiĩte na mbere na kuga atĩ itanya rĩayo nĩ gũthengia wathi wa president barabara-inĩ ya ũkũria, na nĩkĩo marenda ĩtacũkio na ũbacĩrĩri nĩguo ona mũthia-inĩ ndĩgathingithia kĩĩranĩro gĩa kũnina mũthigano wa ũteti. Na nikushukuru rais sababu ya kuwa na imani na mimi ati nikiwa pale kwa meza nusu mkate handshake.
tupatie rais wetu nafasi apange nchi yetu ya Kenya. Ndio vile tuliagizana pesa mfukoni. Ona angikorwo micemanio yake ica ikuhi ihana tari gucoka cokete kambeini-ini mwaka umwe tu thutha wa githurano kinene, President William Ruto anyitirire ati ino niyo njira yake njeru ya kwiguithania na muingi na makiria gutariria a Kenya mitaratara iria thirikari yake ikirire yothi wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru ni riboti yo tugithii na mbere kiumia giki matura ma Kairi, Ngorogo na Gacugi gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu magite ngumo kuma riria andu ana moragirwo na njira ya kirigani mundu urekwirwo no wa kuma matura macio. Thegia waitu uria kiehana haho iria ikirite matura-ini macio, aikari maugite ni matura me andu ekeneri na mekio makiria hoka ni urimi wa mahiu na irio ta nduma, waru, marigo na kahua. Jega wa Wambui atinda guku na atuhariria riboti igie matura maya. Nĩ kĩingĩrĩro kĩa matura marĩa mariganĩtie na itura rĩa Gacugi, Ngorogo gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo, marĩa thikũ ithatũ hĩtũku makunĩkĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha na kĩmako thutha wa andũ ana kũragwo na njĩra ĩna kĩriga, mwĩkũĩrwo akĩrĩkana aumĩte o gũkũ. Gũkũ nĩ Kairi gwetagwo na nũndũ andũ kamũtĩ karĩ ka mũiri karĩ kanini wĩtanio na rĩtwa rĩu wĩtwo Kairi-inĩ. Marĩtwa mau nĩ ma tene ona niĩ ndiakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo, no ũguo nĩguo njiguaga history gũkĩrwo. Gũkahakana na Ngorogo. Ngorogo nayo nĩ mũndũ wĩtagwo Ngorogo sublocation gwĩtanio nake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ mũico wa Ngorogo na Kairi. Na ndĩraria ũhoro wa barabara ĩno Kairi Gĩtuamba Ngorogo Matara, ona tiga gũthiĩ Matara nĩ kũnene, oya kuma center gũcoka ũũ hena thĩna wĩho. Rĩu nĩ tũrakĩenda atĩrĩ nĩ tũteithio wega tondũ rĩrĩ tumenye kana nĩ ithuĩ ciana ici tũrahithĩrĩra tondu gutire mundu enda kuigua akirwo ati mwana wake ni mũru. O marauga tiga nĩ ciĩko cia njũragano iria ithatĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya, ndũma, mbembe, makorobia na iria rĩrĩa rĩega Gatundu ciothe ciumaga gũkũ. Nĩ rĩũru tondu nĩrĩo tũkoragwo, tondu gwathiĩ nĩ ng'ombe, iria rĩrĩa rĩingĩ mũno rĩoyagwo nĩ Mang'u Dairy na Brookside riumaga itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ngorogo, Gacugi, Kairi gũthiĩ ũguo nginya o gũikũrũka Gatukuyu na kũu ũguo. Guoka nĩ ũrĩmi gũkũ irio gũtirĩ mũndũ thiaga kũhoya irio ciene tondu andũ othe mena mĩgũnda, mena mbembe, mena mboco, mena mboga na maĩ tũkĩrĩ ona mo nginya makũrĩ. No na kũhana ũguo maugĩte matiraikara na thayũ makĩria maririkana mbica ya ũrĩa amwe ao moragirwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Ciana citũ nĩ cingĩrĩte guoya-inĩ mũnene mũno, ona no twende thirikari tondu ĩna capacity ĩgĩe na tent ya gũ cancel andũ tondu andũ nĩ traumatized, nĩ sincerely monire mũthenya ũcio ũrĩa andũ acio mahũrangĩtwo ta mami, tondu ũcio nĩ mwana wake na niĩ mwenyewe niĩ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa mbere mokire. Gwitũ nĩ kũrĩ nyumba kumi kũrĩa Kanju kũrĩ, nĩkĩo ndĩrakĩrigwo kaya me bũrũri ũrĩkũ kaĩ matirĩ, gakĩũria atĩrĩ na matikoragwo, gakĩũria kayo me bũrũri ũrĩkũ. No mongereire atĩ njũragano cia kiumia gĩkĩ ticio cia mbere, amu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ gũkoretwo na njũragano o ta ici, makiuga kĩrĩa kĩramamakia arĩa moragwo makoragwo na nguraro cia mũtwe. Maumiĩte na haha thutha rĩu koguo tondu makoragwo rũcinĩ rĩ andũ moigaga maragũthirwo nĩ hit and run car ũtukũ. Ti mĩaka mĩingĩ kaĩ ndondu arakuire rĩ, ndondu aragĩti ona mĩaka ngatimĩthirwo na ĩrĩ ũyũ warandi makiona ona kĩrĩ mũhutie ũroragirwo haha ona mĩeri igana ona kĩrĩ mĩthiru na rĩu tũtiramenya what is next. Ũguo rĩ na kamwana ka Wanyoro nako wanja kau koragirwo kĩũndũ bani arutĩtwo nginya mũbuto kate maũndũ mena magigi. Na tũkiuganĩra ũhoro mwĩhoko wao nĩ atĩ ũma wa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ itũra rĩrĩ nĩ ũkũmenyeka na kĩhoto kĩoneke. Nĩ gĩko gĩtigĩte matura marĩa marigicĩirie itũra rĩa Gacugi na ciũria nyingĩ makĩũria thirikari itu rĩrĩ rĩa kĩeha na hahũ rĩehera itigĩrĩre ũma wa ndeto ĩno nĩ woneka nĩguo mathererio rĩtwa rĩa kwao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu North County ya Kiambu, njĩtagwo Jenga Wambui.
Thagio Jega ni ripoti onake President William Ruto ni amurite Renson Mulele ta mutongoria wa thitango cia muingi niguo kuihuria ithenya ria Nurdin Haji uria riu uratungata ta murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero. President ni amurete Andrew Mukite Musangi atuike mwikarigite wa bodi ya fegi nene guku bururi-ini kuria marito ma aya eri makinyetio bunge-ini ya gibũrũri kuria magũthũrimwo ni abunge. Riboti ino makiria turaheo ni Mwangi wa Maina. Ndumiriri-ini iria tumetwo ni President bunge-ini ya kibũrũri na guthomwo ni Speaker Moses Wetangula, Renson Mulele Igonga aconirie gutuika mutongoria wa thitango cia muingi kuihuri ithenya ria Nurdin Haji uria watungataga wabici-ini ino atanatuika murugamiriri munene wa ruhonge rwa ugacero. Renson Mulele acaguritwo gatagati-ini ka maritwa ma andu atatu maria maraneanirwo kuri President thutha wa andu 15 kuhungwo ni commission ya wandikani wa muingi gatagati-ini ka andu 48 aria maikite ihoya ria kuihuria ithenya riri. Renson uria uhigiriire maundu-ini makonainie na watho akoretwo agitungata wabici-ini ya thitango cia muingi kwa ihinda ria miaka 9 na arakoretwo agitungata ta murugamiriri wa thitango cia muingi gitaru-ini kia irathiro ria rugongo rwa bururi. Wamurani wa Renson ruori moko-ini ma kamiti ya bunge igi watho iria irigirirwo kumuthurima na kumuhunga thiini wa thiku 28 na gukinya rivoti ya wagiriru wake bunge-ini. Nake Andrew Mukite Musangi amuritwo kuihuri ithenya ria muikarigito wa bodi ya fegi nene bururi-ini thutha wa utungata wa Mohamed Nyaoga kuinikirira mieri iri mihituku. Mukite uria ni wakiri we gatũ no muikarigito wa bodi ya kuramata uheani wa kandarathi cia muingi ihinda-ini riri. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thank you Mwangi wa Maina ni ripoti yo na hamurore ni otukwamba kuhumuka o hanini tu. Ndugathie haraya ni amu tutirikitie nyungu itu ya mohoro irio na mangi maige. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200 shiringi 200 no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucie wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana sherere www.bomayangu.to.ke ushoka wekera shiringi 200 ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit uria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wajari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni na bei
nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala ndakuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa kenda nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Kama biashara iko down na unahitaji ka top up, endeleza biz na boost ya biashara upate up to 400k ya kutumia instantly hata ukiwa na insufficient funds kwa tili yako. Download na uinstall M-Pesa Business App. Bonyeza transact alafu boost ya biashara service. Kwa terms and conditions utabonyeza accept na uweke M-Pesa pin yako. Sasa uko tayari kupokea pesa zako. Utaona boost ya biashara limit yako. Hizo sasa ndizo pesa zako za kutumia. Bonyeza transact kuzitumia. Na ni hivyo tu, M-Pesa boost ya biashara iko hapa kuendeleza biashara yako. Endeleza biz na boost ya biashara. Get up to 400,000 shillings to pay with your Lipa na M-Pesa business deal even when you have insufficient funds and enjoy a 24-hour interest-free period. Download the M-Pesa Business app or dial *234# to opt in ufanye biz iwe non-stop. Ulimwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega ni aria magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigora twakwiriire riu turagwikirira waya thitima, turagwikirira guarded security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Tamaka aliya kinywa akinya tukiuma ati dasheri tu dia mahadha kiraga kudira muzitima niwe ajinire ginya giena wabe tata ne wauga ni ugutuhero tha tuthie manali please ndaguthaitha tata reke tuthie ne godil na prita kowe wika. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere guikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Riu tuhiuke kinyagia kaunti-ini ya Naikuru. Senator wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago na ekwirwo agi eri Joshua Lelei na Mesha Krono au gumania wa besha cia gutwara arutwo magathomere mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada ni marekereirio na bodi ya shiringi milioni 2 kana shiringi ya kana besha farifari shiringi 500,000 o umwe. Mandago na area ya makinyetio mbere ya mushirithania Alois Ndege igoti-inĩ rĩa Naikuru na mathomerwo thitango 10 iria ni hamwe na wishi wa besha cia muigana wa shiringi bilioni 1.1 iria ciarutĩtwo ni aciari na arutwo Uasin Gishu rĩrĩa arĩ gavana. Jabi Wajau ni aratarĩria. Roshine rwa umuthi niguo Senator Jackson Mandago na andu angĩ aria mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu makinyire igoti-inĩ rĩa Naikuru mbere ya mushirithania Alois Ndege. Atatu aya mathomeirwo thitango 10, imwe ya thitango icio arĩ kungumania mbeca cia mũingĩ cia mũigana wa bilioni 1.1 iria ciatanyĩtwo gũthomithia arutwo kuma kaunti ĩyo mabũrũri-inĩ ma Canada na Finland. Oho nĩ mathitangĩirwo ũhũthĩri mũru wa wabici ya mũingĩ kũhingia mabata mao kĩũmbe. His prosecution and indictment on social media and instructed me. Mushirithania Alois ni arekereirie atatu aya na bodi ya milioni 2 kana besha farifari shiringi 500,000 thutha wao othe kuregana na thitango icio. That facts 2, 3 and 4 that were present today
I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one short of similar amount, or cash bill of 500,000 Kenya shillings. 500,000 Kenya shillings. Pending plea and or the arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant against the first accused person is still in force. So we agreed on a date. Of course, the prosecution always have a right, any party has a right to appeal within 14 days. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. Mwena wa thitango ni ucenjirie thitango ici rita ria gatatu niguo kweheria ritwa ria mukwirwo Joseph Maritim uria kuratuika enja wa bururi na ndanakinya igoti-ini guthomerwo thitango ciake. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jambi Wanjau. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhurire thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wasiro. Dulu yani kuka mango basi. Isi ngombe kuma jera ndio mirire atega ya Max Pro Plus. Chiraruta iri ya mo. Tetone weo. Arimiru marahuthira Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Milk niguo ng'ombe yaku etie dume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji.
Comfort Homes ahotani a ngerenwa ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba na thogora mũbacĩrĩre biũ nĩ makũreheire Shamba for All campaign, lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ukaheo mwaka mũgima hua. Huni Gardens Kitegera kurigania na Ostrich Farm 50 by 100 yorenderio ngiri 800, ukaruta deposit ya ngiri 80, balance ukaheo mwaka mũgima na kwena mae Thitima na Neighbors. No marina buroti Mwea, Kiserian, Konza, Mai Mahiũ, Kisanju, Isinya na Olkalao na site visits ni o muthenya. Macerero wa Vici Information House Nairobi, bypass Meka Makis na Kitengela Mare Newton House. Simone 0719881887. Nyongera kama Sara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isa na girima na manana. Mweli wana shilingi 54. Dukataga nyongera kama Sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria rĩu tuthiĩte iharo-inĩ tumenye nakuo kũu gwatinda atĩa. Na tukiambĩrĩria ciĩgiĩ mathako, timu ya Kakamega Homeboys nĩ ĩkire meharĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ĩgĩthagathaga gũcemania na timu ya Al Hilal Begaz kuma Libya mũthĩ wa Jumamothi mbĩtĩka-inĩ cia gĩkombe gĩa Confederations. Homeboys yagateire tigiti wa guthaka mbĩtĩka ici thutha wa kũhota gĩkombe kĩa FKF kĩmera kĩhetũku. Kochi wa timu ĩno Patrick Odhiambo augĩte mena mwĩhoko wa gũkanahota, amu nĩmagacĩrithĩtie timu ĩno na njĩra ya kũgũra athaki erũ na kwĩnora makĩria. Al Hilal Begazi yagateire tigiti wa mbĩtĩka ici thutha wa kũhota timu ya Al Nassr ngucanio-inĩ cia Championship bũrũri-inĩ wa Libya. Begazi iraterefagwo ni coach Mohamed Ouda. Cha msingi sana ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake wachezaji wote wako katika ubora zao, wako vizuri kiafya na wana hali ya mechi, wako tayari katika hii mechi sana, kitu muhimu sana. So mbali na yote hayo tunaona tumejiandaa vizuri, tumekuwa na muda mzuri wa kujiandaa, tumecheza mechi za kirafiki, tumeingiza wale wachezaji mali tuna upungufu kidogo. So tunajiamini tuko tayari katika hii mechi. Kila mtu ako ready na tuko prepared kwa battle ya kesho na morali iko poa. Ukiangalia from the management huko juu wamekuwa na sisi from tulianza kuprepare kwa hii game, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumetoka mbali. Ni few days to the competition, so tuko prepared. Na nikidhani mechi yenyewe inatupa morali ya kutosha. Najua ni mara ya kwanza kwa Homeboys kuparticipate, lakini hivi ni vitu vya kawaida kwangu sababu nimekuwepo mara kadhaa, lakini ukiangalia vijana wana motisha ya kutosha na nikidhani wako tayari kwa kazi ya Jumamosi. Na hau mwiroreri nĩ ũtũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, no ngakũririkania nĩ tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro maharĩrĩirie, koguo tũcemanie wona ciehanda thaa 3. Mũtaũri witũ na rũthiomi rĩa ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui, niĩ nani njĩtagwo Kate Muthoni. Na muthenya wothe wa aramithi ukoragwo uri muthenya wa ng'ano cia nduthi iria iharagĩrĩrio ni Julius Karithi wa munene, no muthi araraniria na atwarithia a nduthi atumia na iretu magitarĩria wĩra ũcio wĩna mĩhĩnga ĩrĩkũ na ũrĩ na mĩeke ĩrĩkũ. Ngatho cia mwanya ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rĩu ciehanda thaa 3 tũkũmenyithie maya mothe na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. No nĩ mĩkore ĩrĩa ĩraiyire